Mũmemerekia Njogu wa Njoroge nĩarĩkĩtie kwanĩkwo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ mũhiki ũmwe, no kamũira ngĩgũtarĩria marĩa mũhiki ũyũ agĩkĩte, marĩa akiugĩte na nĩkĩĩ Njogu wa Njoroge agĩkĩte, ngagũthaitha na gĩtĩo we mwĩroreri wakwa wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ, nĩgetha ũgagĩkorwo wĩ wa mbere kwamũkĩra marĩa tũrakũharĩrĩria me mahiũ. Ndũgakĩriganĩrwo kũhutia gakengere. Mũmemerekia wa mĩaka mĩingĩ Njogu wa Njoroge na Nyawĩra nĩarĩkĩtie gwĩkora haceke, na ũũ nĩ thutha wa ndeto gũkorwo cikĩanĩkwo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria hwaĩ-waira, kũrĩa Gĩthaiga wa cai aragĩkorirwo agĩ serve cai ũcio wĩ mũhiũ. Gĩthaiga aragĩkorirwo akiuga atĩ mũhiki ũmwe ũrĩa magĩte mwana na Njogu wa Njoroge nĩamũtũmĩire message nginya evidence, na agagĩkorwo agĩtarĩria atĩ Njogu wa Njoroge nĩaregete kuoya majukumu ma kũrera mwana. Mũhiki ũyũ aragĩkorirwo akiumbũra atĩ gwa kahinda gaka mwana wake nĩ mũrwaru, no ĩndĩ Njogu wa Njoroge nĩaregete gũ step in nĩguo mwana ũcio agĩkorwo akĩamũkĩra maũrigitani marĩa maragĩbatarania. Na Gĩthaiga wa cai aragĩkorwo akiuga atĩ nĩegũkorwo akĩhoya Akenya meyumĩrie magĩkorwo magĩcangĩra mũtumia ũyũ, nĩgetha agĩkorwo agĩtwara mwana wake thibitarĩ agakĩamũkĩre maũrigitani marĩa aragĩbatarwo. Nake Njogu wa Njoroge ona ũguo areyumĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kwandĩka paragraph ĩmwe ndaihu mũno kũrĩa nenda-inĩ cia Facebook, na arakiuga: I was the first radio presenter to go on air with a medical fundraiser on Kameme FM. Listeners would often raise millions in under an hour. I have once asked for facilitation or accepted even a shilling from the beneficiaries. Before going on air, I always verified the medical documents with health experts. Together we would analyze the proposed treatment plan to determine the exact amount required. I also liaised directly with hospitals, and once satisfied with the information provided, we would proceed to the appeal on air. Unfortunately, today, some fundraisers seem driven more by genuine compassion than by genuine compassion. Corrections are made just to have a name announced, but let's be clear, mbeca nĩ ciaku, hũrwo ikakara ũrĩa mũkwenda. Ĩyo nĩyo mĩario ya Njogu wa Njoroge, akiuga atĩ ici no kakara na kukuru ciragĩkorwo ikĩarĩrĩrio, na atĩ ye abataraga evidence ya mwana ya thibitarĩ, agagĩkorwo agĩtarĩria no mũhaka agĩkorwo aranĩirie na arĩa mararũgamĩrĩra ũrigitani, nĩgetha agĩkorwo agĩ proceed na fundraising. Na koguo kuona Gĩthaiga wa cai akiuga atĩ mwana ũcio agĩkorwo agĩcangĩrwo, ũyũ agagĩkorwo agĩkũmithia gĩko kĩu kĩa Gĩthaiga wa cai o ũndũ ũmwe na mũhiki ũyũ, na agagĩkorwo rĩu agĩtĩkĩra gũgĩ step in na gũgĩkorwo agĩcugurĩkĩra maũndũ mau ma thibitarĩ, na mũtumia ũcio agĩkorwo agĩmenyithia Gĩthaiga atĩ nĩarĩkĩtie gũ step in. Gĩthaiga nĩacoka na gũkiuga msitume salamu tena, amekubali kushughulikia kwa maslahi ya malaika wake. The mother has confirmed they have already been admitted. Unusual, asanteni sana, na agagĩkorwo agĩkĩra karaba emoji. Mwĩroreri reke ndigĩre hau, no ndũgakĩriganĩrwo kũnjĩra mawoni maku nĩ marĩkũ thĩinĩ wa comment section. Ngakwendithĩria mahinda mega, bye bye.